Ũritũ wa mũtũrĩre hamwe na ũmũ wa mĩgũnda kumana na wagi wa mbura ya kũigana nĩmo maũndũ marĩa mahinyĩrĩirie aikari a matũra matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa Ndaragwa, ũndũ ũrĩa ũtũirie aikari marĩ thĩinĩ wa ũkĩa mũnene. Makaya ma aikari kũrĩ thirikari makĩenda gũteithio na irio nĩ mahingĩte thutha wa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ hamwe na mũnini wa kamĩcina mwena ũyũ Walter Gaira kwambĩrĩria gũkinyia ũteithio wa irio kũrĩ aikari hamwe na mathukuru matiganĩte. Na no ndĩmũcokerie ngatho na njokerie president ngatho nĩ tondũ nĩ amũhete hinya wa kũrecognize cukuru ciothe cia primary na day school na secondary day school ukorwa ati muthenya wa muthe mheshimiwa witu ni aciheire irio. Mũmbunge George GACAGUA ugite kumana na wagi wa mbura njiganu aikari matinahota kũgetha na kĩ ũndũ ũrĩa rĩu ũhatĩrĩirie aikari na gĩkĩro kĩnene na uguo matirĩ na wĩki ũngĩ otiga gweterera ũteithio kuma kũrĩ thirikari. Nĩ kuna gathĩna tondũ rĩu kwĩna crop failure mĩaka ĩna ĩrathira. GACAGUA ugite ihinda nĩ ikinyu aikari mwena ũyũ magarũrĩre ũrĩmi na mahĩmbĩrie ũrĩmi wa kũhanda mĩmera ĩrĩa ĩkũhota gwĩtiria riũa nĩgetha kĩrĩro kĩa wagi wa irio kĩnyihanyihe. Ndaragwa harĩa kinyĩte nĩ tũgũtiga gũtegemea mbura na nĩ wega rĩu tũthiĩ kũrĩ irrigation fed agriculture. GACAGUA endekithĩtie thirikari ĩtĩkĩre kwendekithia gĩcigo gĩkĩ ta gĩcigo kĩũmũ na kĩrĩ na ũritũ wa mũtũrĩre nĩgetha aikari mahote kwamũkĩra kĩgĩna makĩria kuma kũrĩ thirikari. Rita rĩrĩ nĩ ngũhoya thirikari rĩu o ũrĩa kwarĩ na extension officers mekĩrĩre manani andũ acio moke matũteithie atĩ kwĩna climate change atĩ nĩtũkwanjia gũkũria irio iria irastahimili ukame tondũ ciĩkuo. Munini wa kamĩcina mwena ũyũ Walter Gaira nĩ acakaĩte na kuga kumana na ng'aragu ĩno arutwo aingĩ nĩ matigĩte thukuru na gũthiĩ gwĩthũkũmĩra ũndũ ũrĩa ũrorete gũthingithia gĩthomo na gĩkĩro kĩnene. Watoto wetu wana drop out of school kwa sababu ya chakula, especially the lower parts of Ndaragwa. So tuliweza kuketi chini na ofisi ya mheshimiwa tukamapa zile shule ambazo zinahitaji msaada, na nataka kuhakikishia wananchi wa Ndaragwa kwamba all public schools, day secondary schools na primary schools zimekuwa considered katika hii chakula. Gaira aroiga thirikari nĩ ĩbatiĩ gũteithia andũ aya na ndemu cia maĩ hamwe na maĩ matheru ma ndobori rĩrĩ mũingĩ ũrĩtio hĩmbĩrio ũgethi wa maĩ ma mbura. Kwa mfano tukienda mahali tunapata kwamba tuko na ile colonial dam, tunaangalia ni vipi inatumika, alafu tunagundua kwamba labda tunafanya desilting ndio tuweze kupata maji mengi, alafu watu wetu waweze kufanya ile kilimo ya kutumia maji kunyunyizia mashamba. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wĩra.